Nĩ tũkwenda kuga ũũ, mũtongoria ũrĩa ũhetwo gĩtĩo, mũtongoria ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai abatiĩ gũcaria kĩhonia ti gũcaria thĩna harĩa hena thĩna. Koguo tũbatiĩ gũikara thĩ twĩ ta atongoria a Naikuru tũnyitanĩre tũteithie ciana ici citũ iria tũramenya cina thĩna. Ciana icio cirarĩ nini mũno ciratwo hihi cironetwo nĩ thĩna ũcio, no kwĩna ingĩ nyingĩ mũno twabatiĩ kũnyitanĩra na thirikari ya county na atongoria arĩa angĩ othe manyitanĩre mamenye solution ya ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ndĩroria atongoria aitũ othe makorwo arĩ andũ a gwĩka, andũ a kũruta wĩra, no ti andũ a kũnegena thaa ciothe, o mũndũ no nĩ anegenire, guoka kaũndũ nĩ kũnegena, mwanegena rĩ, mũreka atĩa? Okorwo nĩ ma MPs acio maranegena rĩ, githĩ matirĩ na CDF? Mateithĩtie ciana cigana? Mena ciana cigana cia street nĩguo mambĩrĩrie kũnegena rĩu? Acio ciana twendi reke makorwo me kĩambĩrĩria kĩa gũthondeka maũndũ marĩa maitũ megũkorwo meho na ma gũthondeka ũhoro wa ciana ici ciothe tuone atĩ nĩ cianyita ũndũ. No ti ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩho tũkuona harĩa tũgũteng'erera kũnegena kuonania nĩ tũĩ siasa. Nĩ siasa irĩkũ tũĩ cia kũnegena? Mbunge wa Bahati amekuwa kila wakati anamkashifu, anamtukana rais, ameachana na rais, sasa amekuja kwa governor. Anatukana governor kila wakati, na ningependa kusema mimi simtetei governor, na sitaki kuonekana kama namtetea governor, lakini tabia ya mbunge wa Bahati ni mbaya. Ningemuomba awache kupiga makelele na tuheshimiane.